Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru James, mũrutwo wa Kristo. Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma Akorinitho wa kerĩ 4:7-15. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na ũtongo ũyũ wa kĩroho-rĩ, tũhana ta nyũngũ ciũmbĩtwo na rĩũmba, nĩguo kũmenyeke atĩ hinya ũcio mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Ithuĩ nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe, no tũtininagwo. Nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no tũtirĩ twakua ngoro. Nĩ tũthĩnagio, no tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatiganĩrio. Twanatihangio ũũru mũno, no tũtininagwo. Hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesũ na mĩĩrĩ itũ, nĩguo onaguo muoyo wa Jesũ wonekage mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩ muoyo, tũtũũraga tũrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩguo muoyo wake wonekanage thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkuaga. Ũguo nĩ kuuga atĩ gĩkuũ kĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ, naguo muoyo ũkarutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Maandĩko mekuga atĩrĩ, ndaririe tondũ nĩ ndetĩkirie. Ũguo noguo ona ithuĩ thĩinĩ wa roho ũcio wa gwĩtĩkia twaragia tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũĩ atĩ Ngai ũrĩa wariũkirie Mwathani Jesũ nĩ agatũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesũ. Na rĩrĩ, nĩ agatũkuua ithuothe hamwe na inyuĩ atũtware mbere yake. Maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ ũndũ wanyu, nĩguo o ũrĩa wega wa Ngai ũrĩthiaga ũgĩkinyagĩra andũ aingĩ, andũ acio magacokagia ngatho nĩ ũndũ wa riri wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Rĩrĩa Mwathani atũcokirie Jerusalemu, tuonaga tarĩ kũrota twarotaga. Hĩndĩ ĩyo tũgĩtheka na tũkĩina nyĩmbo tũkenete. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Nacio ndũrĩrĩ ikĩĩrana atĩrĩ, Mwathani nĩ ekĩte andũ ake maũndũ manene. Mwathani nĩ atwĩkĩire maũndũ manene, kaĩ nĩ tũkenetei? Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Tũma tũgacĩre o rĩngĩ Mwathani, o ta ũrĩa mbura ĩtũmaga njũĩ iria ihwĩte ciũre rĩngĩ. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Arĩa moimagaraga makĩrĩraga, makuĩte mbegũ cia kũhanda, makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena, makuĩte magetha mao. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Rwĩmbo rwa Injili. Ti inyuĩ mwathurire, nĩ niĩ ndamũthurire, na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa magũtũũra. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 20:20-28. Na rĩrĩ, nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ Yesu arĩ na ariũ ake erĩ, akĩmũturĩria ndu akĩmũũria amũhingĩrie ũndũ. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, njĩrĩra atĩ ariũ aya akwa erĩ nĩ magaikara, ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. No Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũtiũĩ ũrĩa mũroria. No mũhote kũnyua gĩkombe kĩa mathĩna kĩrĩa ngirie kũnyua? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ,
no tũhote. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ti-itherũ nĩ mũkanyua gĩkombe gĩakwa kĩa mathĩna, ĩndĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtua nũũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Itĩ icio nĩ cia arĩa awa athondekeire. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 maiguire ũguo, makĩrakarĩra ariũ acio erĩ a nyina ũmwe. Nake Yesu akĩmeta othe akĩmeera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ anene a ndũrĩrĩ nĩ macihinyagĩrĩria, nao atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe. No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ atuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere, no mũhaka atuĩke ngombo yanyu. Amu onake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũciari o wothe ũkoragwo na wendo wa ciana ciake nĩ aciendagĩra wega, agacihoera ithereme na igitagĩrwo nĩ Ngai mahinda mothe. Twaigua nyina wa John na James, arutwo a Kristo, agĩthaithanĩrĩra ciana ciake kũrĩ Yesu atĩ akinya ũthamaki-inĩ wake akamahe itĩ cia mbere hakuhĩ nake. No we na ariũ ake matiamenyaga atĩ ũthamaki wa Ngai ti wa arĩa methagĩra maũndũ manene kana ngumo. Nĩ ũthamaki wĩgwatagĩrwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra Kristo. Na ũtũũro thĩinĩ wa Kristo nĩ ũtũũro wa wendo wa mũtharaba. Na ũyũ nĩguo ũtũũro witũ twĩ ta Akristiano. Mathomo maitũ ma ũmũthĩ matwĩra atĩ thĩinĩ wa rĩĩtana ritũ nĩ tũrĩcemanagia na mathĩna ona kũnyarirĩka kũingĩ. No ona twathĩnio kana tũtihangio kana tũthĩnĩke atĩa, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩthira kana tũninwo, tondũ wega wa Ngai nĩ mũkinyanĩru thĩinĩ witũ. Ona tũngĩnyuĩra gĩkombe kĩa ruo nĩ ũndũ wa Kristo, nĩ kũharĩrio tũraharĩrio kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie kũrĩ arĩa mamwendete. Jesũ we mwene nĩ oigire atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe, anũmagĩrĩre. Na tũgũkua mũtharaba witũ twĩna wĩnyihia na roho wa ũtungata. Tũtũkie Yesu Kristo ũrĩa tũrũmagĩrĩra, ũrĩa wokire gũtungata na kwĩruta igongona ikinyanĩru, igongona rĩa gũtũrĩhĩra thirĩ. Jesu Kristo atwĩtĩte twendane na tũtungatanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũtũũrie wĩtĩkia witũ mahinda mothe, ona tũngĩnyarirĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake tũtigakue ngoro, tondũ nĩ atwĩrĩire atĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya mũthia nĩ akahonokio. Nĩ tũkĩrũmĩrĩrei njĩra cia Kristo na tũrũmie wendo thĩinĩ witũ, na tũkorwo twĩna roho ũcio wa gũtungata, tondũ rĩrĩa twendana na twatungata wega tũkoragwo tũgĩthamaka na Kristo. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo,
Twahoya utuhe ngoro ya winyihia na ya utungata, na ututigithukanie na maundu maria mangituruta wega-ini waku. We uturaga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Murata mwega, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atukinyĩtie tukimũrehere mathomo ma o mũthenya, na kwambĩrĩria rũciũ mweri 26 wa Mũgwanja nĩ tũrĩmũrehagĩra mathomo ma mũthenya wa kiumia. Koguo subscribe YouTube channel ĩtagwo Wĩtĩkia Witũ, nĩgetha ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩtũkĩnyitanĩrei nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere gũtamba thĩ yothe. Ngai amũrathime. Yes,